ina nyarari tole gukwire tukuma na Kuru County kuma na Kuru County na ni muini wa nyimbo cia kugosha na makiria uguo akirona wira agituhe tumenya ati nima ni kuri Ngai matuini. Karibu sana. Asante. Smart. Thank you. Na ikuru ando ne twatherire. Naona ikuru twatherire. Nĩ Ngai mwega. Nĩ mwatharie. Karibu sana kwa Kameme TV. Asante. Na weigwe wi muci. Thank you. Na no wega mwiroreri wa Kameme TV akimenya turaria nao maritwa maku gitagwo atia na wiyu no wega akumenye. Okay, mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Virgy Ng'ash, muini wa nyimbo cia kugoca Ngai, njiarĩirwo Naikuru handu hetagwo Njoro. Viabe. Viabe niguo Viabe. Na Viabe ni haraihu by the way. Viabe ni ho ukoragwo hakuhi na fara ya guthie Egerton. Njoro Egerton. Wow. Na tiku geikara riu Nairobi. Tikaraga Nairobi. Okay. Not Nairobi riu ndikare Egerton Nairobi. Neta Rongai no Nairobi. Rongai ti Nairobi. Zima. Tikaro. No ndurite kawagwa miaka mingi muno. Okay. Wow. Na makiria ni ati mundu gwitwo Virgy Ng'ash makiria ma kuina ni ati kuri maundu Ngai agwikire ugakorwo wina wira wa gukorwo ati wakuga ati Ngai ni ahotaga na Ngai ni ekaga maundu manene na rwimbo ruru inombu hena ndumiriri thiini wa rwimbo ruru niki gecungireire oine rwimbo ruru ni haria muturire wa nginyitie ngigeria gwiciria na to gwiciria nginya kugeria gwika maundu muturire uhatikite view ngabatara uteithio wa andu no ndathie kurira ndathie kuriwe akaga uteithio wakwa ngiona riu ni ndakinya mwisho no riu ngiuga ndakinya mwisho riu nguga mbu Ngai yanjiteke na Ngai ni anjitekire. Wow. Koguo mahitie maria wekite ni kuga mbu merorereirie andu kwihoka mundu ngimenya kwihoka mundu kurumo mundu re murume ni wihokaga mundu wathi nake mundu kurathimo ni wihokaga Jehova Ngai. Na hi ndiu ni uteithio uriku wabataraga ndu mundu no wikorwo uteithio wendaga andu matia kirika matingiagire mangiendire. Okay. No gwiciria Ngai ni arekire gutuike guo nigetha anyonie andute kumwihoka. Yes. Tondu kuma hindi yo ni ndidehoka mundu ringi. Ndidehoka mundu ringi. Ndurite ndihokete Ngai ona ingiaga njiraga Ngai uririkane uria wabundithirie na ngiruta kwihoka na nduri wandiganiria ona riu no ndirakwihoka na ndari andiganiria kabisa. Koguo ni kuga atiriri kwi maundu Ngai agiragia andu moke guguteithia tondu ni arona atiriri maguteithia nduri muona nigetha ingirire akuonie andu gutiri undu mangihota gwikira na ona mangigwikira niwe ukoragwo etikiritie. Nikiri uru muno hihi mundu no agiukia guteithia tondu no ugitane mundu aguteithie acoke agitura taru akire ndamureire nyumba ciana kire ndaci riu Ngai ndaciagwa ugoci wake na mundu ni ekaga maundu mangi ona me moru nigetha egocithie thutha tondu ndarikirie kumenya maundu maria mothe ndageragira kwa ihinda riu ni Ngai wetikiritie ngerere tondu ni ari na hinya wa kugitira akinjitikiria kwa ihinda riu nigetha muthenya wa umuthi ngarugama njuge Ngai ni ekaga. Hei fuku thini wa ni kuri fuku ritagwo James na gikuyu ritagwo atia Jakufu yugaga ati kenaga ihindire muragerera magerio na rire muragerera mathina ni tondu kugerera ku ni ku witikio wanyu ugeragerio kuguo thutha wa maria wagereire no ugi atiriri ni wakorirwo better ukiro ria wari wi thini ukiingira thini wa magerio macio. Riu ri in fact ni riu he undu njikaga ndihoyaga ingigerera undu nyamba kugoca Ngai ni tondu waguo ngera Ngai ni thengio Ngai ni tondu ni wetikiria ngorwo undu-ini uyu tondu ira na iyo ri ni woragitirite ni mangira ngorete umuthi wetikiria mangore tondu ni uramenya ni ngutobora na ndangutobora ndina ugoci wa ritwa riaku ugo ndirakugoca tondu ni ukuhotithia kugerera thiini wamo na matikuhota tondu we ni wendihokete. Amen. Wow, rwimbo bu wako waro ina ni last year. Okay. Bu ndamiuga bu ni hindi ndari murwaru muno. Okay. Ihinda ria miaka 3 rugano ni nduruheanaga ndiraruheana riu tondu ndiambirie kuruheana tene tondu nani ni ndiretigiraga ngwira mundu hihi acoke thutha uciambie kunjitigira eta mundu ndiracoka ndirigwo undu ucio ni urahinyiriria muno na riria ndirambiriirie kuina ngiciria ni ndaina riu ni uguo tondu Ngai ni akinjirire ni ngaina githiru ni urakiurio wamenyiria ate ni ukaina buwainire niki riu no na rugano rugokira hau hindi ndarwarite ihinda ria miaka 3
mwaka wa mbere ndarwara ndathiaga thibitari ngeje kuganda kuguru guku kwa motho kuguru kwa ganda guka guki affect mugongo guka guki affect guku kungi maguru mothe magikua matana kuwa kuguru kwa mbere ni ndathiagite thibitari ndore moika wangware ni moi thibitari ya Hamu B Muslim hauku kwa Mugai na tukiriniki we ndathiagite na ndathie ndaheagwo tutawa twaruo na ringi ukero agagithimirwo kero nduri murwaru ngiona ni ndehirwo muno tondu nigu kungi ni kwambia ku affectwo na ru ndingihota ona gwikona atia ngithi Kenyatta ndathi Kenyatta ni kuo ndahurirwo mbica ru hindi yo nirio ndamenyirie andu nia tondu mbica ndurakihurwo na ciringi 2 indo tohorwo mbica na 800 ndire tondu ni ndigire nginya wira ndahurwo mbica ya kuguru guku kwarega kuonania mbica ngerwo hurwo mugongo ngahurwo mugongo ka kuonania thina guhurwo kuguru kukungi ucoke kuhurwo mothe wike mathaburu ni ndirethete 800 magwikwo mbica kuguru kumwe na ndathi ni nyingirire kwi ndagitari auga no nginya hurwo guku kungi na hurwo mugongo na hurwo mothe gutire mbeca na 800 o 800 ndiari mbeca ndabinde gũnyinuke ngathie gwetha goka rungi ngahurwo nengi ndainuka na hindi no ndirainũka ri riu menye ndirainũkio ni gukuo he mutumia murata wako wa nguire muno hindi yo ikaraga nake broti wa ndoraga riu ni namirwo ni gwitwara niwe arandgua niwe arandwara agua nginya na mugongo kana agetha mundu makanyitanira twakinya Kenyatta gate-ini ngagitirio gakari kana katanda gakandwara riu anyinukia riu niwo guthi kundora riu menye hau ndirethira nginya kioro hau tondu ndirahota gwika ndingitwara kioro ndingithambia ndingika in fact nginya murango wakwa andu ahingagwo nigetha ndigakue andu nemo ni gukira kuhingurira andu magikuingira riu ndathi ngiona riu ni ndehirwo piu ni ndani na mbeca riu na cia kuria ni thina ngira mutumia ucio anyinukie kikinuka gwito na ikuru choro riu ndainuka gwito na ikuru ndakori nake mami tu no murwaru uturane kuona kenja tukianuragwo turatwarana na kiru ria kirathi aino kiria kihonia mami no ni thutha wa mieri 3 ni ndakiheirwo ngigua riu ni nguhuruka na mundu ni aiguaga akienda guthie ndungimenya tondu rwathi riu ni gundu gandu ndirakuhe ona njigua na aigua na mundu ni amenya baba agithire nimekuona miario ria araria ni arakuhiriria mundu ni kurigwa riko gwekuga atia no ni tondu ni ndari na kuigua guoya kuingi na ndonaga mami tu ni arekaga muno ngue na ni njue Ngai ni ahingaga kiriko kia mundu nake na ni aririkanagia Ngai iriko marekanire nake anjiara toni ni mukuru riu ni ndetigiraga mami ndagatinde haha akiuga njikare na ni ndiraigua ni nogire na ni ndwikire murigo kuri andu ngeta andu arata andu aria marera takora mandoraga my sister ore wandoraga na ni hari my sister wari Kakamega na ni hari andu mokite gwitu kundorera ringi together rugi kimeta othe ngimacokeria ngatho ni kwa kunyona ngita baba ngira baba riu ni ndiraigua ta ngwenda guthie afakirega oria riu shingo upande akiuma ngita my sister na my brothers mari hau kimera ndiraigua riu ni ndirenda kuhuruka na umakianjia kurira magithie ndarire na mami akomeirio githuri giakwa kianjia kuhoya na thiomi ni ndireto ndi mukurino na ni ndari mutauri wa iroto wa thiomi riu ni ndaiguaga uria arauga kimenya ni riu ni kurega arareka njike atia uthie na ni ndiraigua ni ngwenda guthie ngiwe mami uyu gutigwa hau ukihoya no we uthie na ngithie bora ni ndaugira andu othe uhoro na ngikimera ni ndari na kana hindi iyo ngimera kana gakwa kuria kari mutigakagucanirie kangikenda guka gagoka na ngithie ende riu no amugira uhoro na mathe ni ararega riu na no we ni uraigua thiini waku ni guthii urathi hindi ni kiurona ndeiguaga mugambo ni hari mugambo wanjaragiria ni Ngai wanjaragiria kanjira ihinda ritari haraihu ni akunjoya uguo ko ndirenda kwaraniria nao njaranirie nao na riu ndingiakimerire uguo tondu mangiakirigwo Ngai aranjaririe ku riu no amugira uhoro na ngithuguma na ngithie na wahora na ngithie riu ni ndatigire makiuga mbu makingwetaga ritwa riakwa ni ndiraigua no ure roho wakwa urambata ni mathiaga makihorerekagĩra kaigua ndura maigua ngikinya handu riu ngitiga kumaigua ngianjia kuigua rwimbo rwega muno rwinagwo
ngiuga rũrũ nĩguo nyendete rwĩmbo rũrũ nĩ ngũrũmanya na ndirarũmenya ngĩigua thauti ya njĩra niliwaambia mtaimba wimbo mpya na mwana kondoo ngĩkĩmenya rũrũ nĩ ndathiĩ rĩu ngĩkinya rĩu ngĩthiĩ kũingĩra ngĩona ndirarorererio kũrĩa rwĩmbo rũrĩ ngĩthiĩ ngĩhungũrwo kĩndũ ta lift kana ta curtain ngĩona kĩanjĩrĩria kĩa mwaki ndirona mũico ngĩrwo nyingĩre kũu nĩkuo ndĩretheire na ndũrĩte ndĩ mũhonoku ngira Ngai utakĩrĩ serious ningĩ tũrĩte ndĩ mũhonoku kwaje mũkũrino niĩ ona ndikĩũĩ kũgwa nĩ kuga atĩa tondũ rĩu ona ũrĩa mwĩragwo atĩ anga mũndũ anga nĩ acamire anga njohi anga tamaga manene niĩ ndiũĩ ona thaa ici ndiũĩ na ona ndirĩ tamaga cio na ndikanyua njohi rĩu nĩ ndageragia gwĩciria maũndũ marĩa mangĩtũma marĩa twakĩũĩ nĩ maũngĩrwo we ndũkĩrĩ mũhonoku tondũ nĩ wĩkaga ndageria gwĩciria ngĩona aca Ngai akĩnjĩra we ũrarĩ mũhonoku na ndũrarĩ mũkũre okay uroretio jehanamu ti kũrorio ndahingũrwo ndero nyingĩre okay na nĩ ndĩrona andũ marandũnga mekũ matirĩ njaga no matirĩ na nguo ici no ndũngĩona njaga yao na ndarora wega ndonaga andũ marĩ aratakwa na andũ ndoĩ makuĩte angĩ nginya marĩ ahonoku tũĩ marĩ ahonoku mekĩrwo igongona nĩ tũkona na matu-inĩ marĩ ku rĩu nĩ kũndũnga mandũnga ndoĩ nĩ makuĩte na arabu rĩu ngĩũria Ngai rĩu ihererwo nĩkĩ akĩnjĩra tondũ ũrarĩ mũhonoku na ndũrarĩ mũkũre ngĩmwĩra nĩ itakĩũĩkaga nĩ gũkũranagwo korwo nĩ ndoĩ nĩ gũkũranagwo kũringana na ũrĩa ngwendete ningĩ akũrĩtwo tene wa atĩrĩrĩ tambotige hanini ũguo wow rwĩmbo rwega mũno rwa ngatho rũinĩtwo nĩ Virgy Ng'ash na twĩ nake gũkũ studio agĩtũhe rũgano rwake ũrĩa agĩkuire na arĩ mũhonoki na mũndũ agĩthiaga kanitha arabu acoke o rĩrĩa agĩkinya agakĩroria mwaki-inĩ gĩtũmi atĩ ndũkũrĩtwo na mũndũ no yũria atĩrĩrĩ kũhonoka na gũkũrwo indo ici nĩ igĩrĩ tofauti ona nĩguo Ngai anjĩrire kũhonoka na gũkũrwo nĩ indo igĩrĩ tofauti na andũ matimenyaga na mationaga andũ a kũmera tondũ ndungata cia Ngai iria cihokeirwo ngwari ũguo ndĩna hinya tondũ nĩ Ngai wanjĩrire ndungata cia Ngai iria cihokeirwo wĩra wa Ngai cihunjagĩria andũ ũhoro wa kũhonoka no matimeraga ũhoro wa gũkũrwo na rĩu kũhonoka nĩ Ngai ũhonokanagia nake gũkũrwo nĩ mũndũ wendaga ũguo okorwo ndũkwenda gũkũrwo gũikara ũtarĩ mũkũre na wĩikare ũrĩa mũhonoku no ikenero ndũkũrĩona na gũtirĩ mũndũ ũkamenya waumagara wathiĩ ku atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga ndahonoka na nĩ thiaga kanitha no to nĩ nyendete gacohi ndirenda ona gũkũrwo kũu ndũrĩ mũkũre tondũ nĩ nyendete ga company keho tũthiaga tũgeka maũndũ ndirenda raini ĩyo ĩhutio no kanitha nĩ thiaga ndĩ mũhonoku nĩ ũkĩrĩ mũhonoku tondũ kũhonoka nĩ kumbũra ũkauga Jesũ nĩ mwathani na nĩ Ngai ũhonokanagia we nĩwe ahonokagia mũndũ no gũkũrwo nĩ mũndũ wendaga ũguo okorwo we ndũrenda gũkũrwo ndangĩgũkũra okay tareke twambe tũkinya lift ino yahingũrwo na mwaki nĩ waikio nĩkuo ndathiaga no tondũ Ngai nĩ aroraga ngoro ya mũndũ nĩoĩ ndamwĩraga ma nĩ ndageragia kũmwĩra niĩ ndiarĩ thomete Bible ngaigua ũhoro wa gũkũrwo gũtirĩ mũhunjia wahunjirie ngĩigua ũhoro wa gũkũrwo na korwo nĩ ndoĩ nĩ ingĩakũrĩtwo tondũ nĩ ndathaitagĩra muoyo wa tene na tene na noguo tũthaitagĩra andũ arĩa ahonoku akĩnjĩra ndiendire kũmenya korwo ndendire kũmenya rĩ ndingĩarorire ahunjia niwe ingĩarorire ndĩmũrie na ndĩmwĩre anjerekerie njĩra-inĩ ciake na ndĩmwĩre areke niĩ menye gĩtũmi gĩake kũnyũmba tondũ gũtirĩ mũndũ ombaga atarĩ na gĩtũmi gĩake na gũtũra muoyo ndĩratũra nĩkĩ tondũ ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra muoyo nĩ angĩrarĩ anjũragĩte ngĩmwĩra rĩu niĩ ndiroĩ ũguo wothe akĩnjũria ngwenda atĩa ngĩmwĩra no nyende gũcoka thiĩ ngũrwo nĩgetha ngoka Ngai muoyo wa tene na tene rĩu ĩno nĩ second chance ũrahoya ngĩthaitha Ngai akĩnjĩra mbere yahete rũtha rwa gũthiĩ no nginya rĩu njige natiri nĩ mwĩhĩtwa njige mwĩhĩtwa mbere ya Ngai atĩ ndacoka thĩ nĩ ngũcoka gũthiĩ kũmũtungatĩra na agĩkĩhe iheo ndamwĩra niĩ ndiũĩ ingĩgũtungata nakĩ akĩnjĩra nĩwe ũtendire kũmenya tondũ korwo nĩ wendire kũmenya nĩ ingĩakũmenyithirie iheo ciaku cia kĩroho rĩu kĩheo kĩa mbere kĩrĩa heire nĩ kĩa wĩini na nĩkĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩkĩyumĩrĩtie icio ingĩ cieyumĩria no tũgoka haha twarĩrĩrie nĩgetha tũgoce Ngai naguo rĩu akĩnjĩra ndĩ mũini international nguga ũguo tondũ nĩwe ciugo cia Ngai ndaconorithĩtie ciugo cia kanua gake nĩwe waugire ũguo ndĩ mũini international o ũrĩa kũrĩ ndĩ haha
o uria kuri ni hindi ndirambiriria no ni ngathi mabururi na ngimuria riu ku ngathi atake njira we wanjirekereria ni ni ngamenya njira ciaku cia guthie riu we wanjirekereria hatiri no horo ngio gutinda githumbura ngikimwira ni sawa na kinjira ni ngwenda wige mwihitwa ati gutire kindu kana mundu ugakugiririria undungatire na riria ugetikira gwika guo ni ngoka ndiona ni ndingi munene muturire-ini waku ngimwira ni sawa gutire kindu kana mundu ukangiririria ngutungatire Ngai agikinjira sawa kinjira ni hari na ireko marikanire na mami anjira uria mundu aciara kana hake ka first born ugagikahoera akiuga akira Ngai mwana wakwa ni ngona ciana ciake riu Ngai mami aririkanagia Ngai ciugo cio ati nyonete mwana ndirona ciana uguo hatiri na wira muiganu kana gitumi gia gutuma waithira akue riu ciugo icio ri Ngai no aciririkanaga tondu muhinge wirekaniro akinjira riu nona tathikiririe wigue mamu wanyu uri arauga hindi yo riu ndihaturagiana na Ngai ri riu nie ni mami ni amenyire ni nguire ni andutire uriri na ndenda kwira andu tondu ni aretikia Ngai ni ekuhingia ciugo iria marikaniire ndenda kwira andu nigetha ndigatwarwo mocari tondu ndatwarwo mocari riu ndingigicoka riu mami ekire mathabu make ma kunjiga mocari ya gicagi ri mundu enjagirwo thi ukare agikinjiga hau riu ahurite mai thavari ithatu athiaga agoka akahingura akagithuri-ini giakwa akahoya akaririkania Ngai akanjitiriria mai na cumbi akauma akahinga ihinda ria mathaa 6 riu rita ria mwico niguo anjirire thikiriria ria mami arauga niguo ndathikiririe ngiuga uria mami araririkania Ngai Ngai akinjira tondu ni ndi muhingia wirikaniro ni ngugucokia na riria mamu wanyu akona ciana ciaku kiriko gitu nake kiahinga ni ngamenya niwe kana mamu wanyu Ngaiyira riu ni ona ngicoka ndagicokire ona guoya riu ona no kiage gucigia na ruo ona edi nigetha mwanyu kangigiuka ringi ona ngithi ona nie riu Ngai ni etikira ucoke riu Ngai ni etikira njoke thutha wa mathaa 6 na mbere ya njokete ngimona ni njigua ni kuri ikenero no nyonie hanini akinjira githi ngihingurira ikenero undu ria wamakirie karitei maitho makwa iherero ri matiekinyagia mwisho ndona gakenjiriria kia mwaki no ndionaga mwisho no ikenero maitho makwa ni makinyaga mwisho nona hari ikenero rikinyite ni maitho makwa ni marakinyia mwisho hari ikinyite uguo ni handu maitho mangikinyia ti nene kuonania ikenero ni nini ukira iherero ngimuria na niki guku gwi kunini u akinjira tondu nioi o toguo ni gihana ti othe makaingira ku ni anini muno makaingira ku tirere Ngai ndeithia tondu ndirikire umwe wacio anini na no wega tuheaga tondu no tugakiuma Ngai atuteithie tondu ona ni ndiha ndire muhoi wa muoyo ndumiriri ni atiriri mundu thutha wa kuhonokania abatie gukurwo na niwe ukwenda wire Ngai agukura na niwe riu umenye atiriri Ngai ngurani tondu ni nemetwo ni gutiga thigara ni nemetwo ni gutiga utharia ti tondu muno ni kokire honoki mekanithana no maratharia no maranywa njohi kuri mekanithana no maraiya kuri mekanithana no mareka mawaganu especially ere me magongona-ini me igongona-ini andu aria marahonoka ciana cia kiroho njugi uguo ciroraga aria me kigongona-ini uria mareka so ukorwo na samani nawe na hau ukinywa gacohi no roko karugama hau ukahoera andu makahonoka na makaroha na makahona mari arwaru akamenya riu ona ndeto ino ni njaga ya gwika atia riu tukamagwithie ni wega gukurwo kwina ugwati Virgy Ng'ash riu no wacoka thutha wa 6 hours mamu wanyu akena muno mami twambire kumaka ria ndonire ikenero na ngigicoka ni nderire Ngai ngionio thumbi yakwa ri ngiroru thumbi yaku ni hindi yagia ni thumbi ni nyingi na ingi ciari thaka muno no gakwa ndonire ukahano muvara tu hatari kindu ngimuria niki yakwa ikihano na icingi itondu ria ndathia kugeria kurora ndeciragia niyo yakwa ngirwo yaku nino yari ta muvara ngirwo riu yaku ni hindi uguthie kumithondeka ino ni andu methondekeire nawe yaku uthie uthondeke nigetha ikorwo thaka gukire no kana ikorwo makiria ngigiru niguo ndakiambirie gugicoka ugiikuruka riu ngicoka ri no spirit bado uracoka kahora riu ngicoka riu ni ndirambia kuigua andu makiaria ngicoka mwiri-ini wakwa ndacoka mwiri-ini wakwa menye mwiri wakwa ni uhehire riu ona ni horire ni ng'andire gutiru ndingihota gwika otiga maitho tu ndahingura na ndambia kuhuia
mami agĩũka rĩu o kawaida rĩ Gũitĩrĩria maĩ macio. agĩũka kũhoya agĩkora ndĩrabu cia na ndigĩkĩaria mami no kũrorire na no yohoire ora ona we ona we mũndũ akĩũra ora na ndauge gũkĩgĩa ũngĩ ningĩ ũkũingĩra my cousin ũngĩ no nĩ akuire aingĩra oka akiona nĩ ndĩrabucia nake akĩũra ora rĩu nĩ hakinyĩte handũ njikaga mami nĩ kwĩra erĩte baba baba akĩanjia kuga mwana ũyũ ndegũikara gũkũ no nginya tũra mũciĩ nĩ arorwo rĩu rĩ hakĩgĩa my cousin ũngĩ aingĩra rĩ aingĩra akora nĩ ndĩrabucia akĩnyita haha ndiũ ũrĩa makĩroraga akĩigua nĩ ta ndĩ muoyo akiuga nginyita guoko ngĩmanage kũnyita guoko rĩu biũ akiugĩrĩria ũyũ nĩguo mamenyire ndikuĩte rĩu matiũĩ nĩ ngũkuĩte ndacoka moĩ ndikuĩte ngũigĩtwo hau itakuĩte rĩu ngĩkĩoywo ngĩgĩkĩrwo nguo wega ngĩkĩrio thagiri ngĩkĩrwo indo warm na ngĩgĩcokio gĩtanda-inĩ hĩndĩ ĩyo ndokĩra no ndikĩrwo ndingĩkĩhota gwĩka nginya kwaria ndirahota na ndikĩrwo ndingĩhota kũrĩa tondũ mũmero nĩ mũkunderu ndagĩcoka ona nini ndamakire tondũ nĩ ndacoka gũkũ na ndiona ũrĩa ngũikara ona ndikara rĩngĩ ngagĩkua ningĩ ngĩtwarwo jehanamu ngĩgĩa na stress no ũndũ ũrĩa wakire wa magegania nĩ atĩ ndoka ndĩ mũhonu tondũ ũkuire magũrũ me mathũku yani me moju in fact ni nderetwo no heirwo wheelchair tondũ mũrimũ ũcio ũroragwo nĩ andũ arĩa akũrũ na ndakĩrĩ mũnini na wheelchair hĩndĩ ĩyo ndingĩakĩhotire kwĩgũrĩra no korwo rĩngĩ nĩ tũngĩakĩgũrire baadaye magũrũ ona ngĩangunyire ndiguaga magandĩte magathira no rĩu wacoka na wathiĩ ndĩraigua ndirathiĩ tondũ ndikĩrĩ na hinya no ũrakĩigua rĩu eni ũcio nĩwe Ngai kwĩ maũndũ rĩmwe tũthikagĩrĩria mũndũ akona tarĩ no ma nĩ atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai nĩ aringaga ciama na Ngai nĩ aiguaga na Ngai ekuo na kwĩna muoyo na kwĩna iherero na nĩ wega mũndũ amenye atĩ thutha wa gĩkuũ kwĩna njĩra icio igĩrĩ na mũndũ no athurire thaa ici muoyo tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya ihinda rĩrĩa rĩga muoyo ũkaheo mũndũ mũhonoku na Ngai to no ũhonokagia ũrĩa arenda akũhonokia rĩu we ũmenye nĩ watuĩka wa Ngai na nĩ gũkwenda kwendete mũno tondũ agũcagũra gatagatĩ kaingĩ rĩu nawe rĩu nĩ ũkwambia rĩu kwĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ gwĩkona nĩ ũru na tondũ niĩ nĩ ndĩrageria gũtiga ngaremwo na nĩ njũĩ nĩ nyendete guo ndigithũkania na ũndũ ũcio Ngai akũninagĩra nyota ũngĩenda kũmenya ndũrĩ mũkũre nĩ ũkanina mĩeri 3 kanena ugacoka ugekora kaundu kare ni weka na nĩ gwĩkora tondũ ũkĩrĩ mũndũ wagacokerera ũkamenya rĩu ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndehia ũgathiĩ ningĩ ũkaherokera Ngai ndekera ndigeka ũguo rĩngĩ no kaigua nĩguo Ngai nĩ aigua tondũ nĩwe nĩ kũiguaga agakũhe chance ya gwĩka ningĩ ũkĩkara mũhonoku ũkagira rĩu ningĩ kaundu ũkarĩa ũgekora rĩu he nĩho mũndũ amenyagĩra ndirĩ mũkũre deliverance no nginya tukũrwo nĩgetha tukagaya muoyo na tukaingira ikenero etagwo Virgy Ng'ash na no gũkorwo iwe hau no ũkĩenda kũhũra thimũ kũgerera namba ya thimũ hau gĩcicio-inĩ angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũria ũtanathiĩ ũhingũrĩrwo lift arĩ kuona he maũndũ itanamũria no korwo wĩna ũndũ ũngĩũria no ũkĩhũre thimũ na ngatho cia mwanya mũno Virgy Ng'ash na hwaĩ-inĩ wa mũthĩ kana thaa 8 nĩ ũgũkorwo ũkĩrugũria rwĩmbo rũu rwĩtagwo mbu nĩ kũrĩa Kawangware hau BP CDF hall niĩ ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ũnyite ũgeni andũ othe a Kawangware andũ a kũu guothe Gabiria ũmere moke na nĩgetha wĩira ũcio rĩ nĩgetha reke twambe tuwe thimũ haha ũtanametanĩra halo Kameme TV tũraria nao Kariuki kwerwo atĩa no horahorie volume ya TV Gloria mada musaterere. Ni hero menda menyo muthi. We ko no kana gukuru. Gukuru dia menyaga. Leo ni ata ina igora kwa muno. Kabisa. Enendere uguo. Kwĩna ũndũ ũngĩenda Ngai agũkũre. Kwĩna ũndũ ũraigua rĩu nĩ ũrenda Ngai agũkũre. Kuma maũndũ ma theracia ciothe na maũndũ ma arata. Icio nĩcio iragia andũ. Thank you mũno my brother. Thank you. Hello Kameme TV.
Gutire na oru ndiraria nao. Karia na ngura theka. Nĩ waigua ũhoro ũcio? Nĩ ndaigua tũmakĩte hamwe twĩna mai wa igũrũ gwĩtwara meki. Nĩ tũrathirwo nĩ gwĩka andũ twambĩte kwĩrorera ndigitani atĩ ageithĩke. Rĩu nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Nĩ ndaigua kũrĩa wothe akiumĩte na marĩa agereire. Nĩ maũndũ tũrera na haha nĩ mokio nĩ Ngai. Waigua maka? Ngamaka mũno. Rĩu kĩrĩa ngĩmũria atĩrĩrĩ. Okay, ndona igua mathete mũkũrinũ. Atokire gũcenjia atĩa ũtarakĩona nginya ngĩrĩ ndamĩrĩtwo mũtandũrũ. Sawa sawa. Na ekaga atĩa tiga kũina kana ũndũ ũngĩ ekaga. Okay. Na ũkĩambĩrĩrie arĩa makuĩte ngo. Thank you, Gura. Thank you. Hello, Kameme TV. Hello. Hello, bwana asifiwe. Gutire na ũru ũcio nĩ Njoroge? Njoroge. Kuma Nyĩrĩ? Kuma Nyĩrĩ gĩtarathi-inĩ. Nyĩrĩ kwĩna thayũ? Nyĩrĩ kwĩna thayũ mũingĩ. Nĩ waigua rũgano rwa mũgeni witũ? Nĩ waigua rũgano rũu? Ndaigua. Waigua atĩa? Aigua na ndahahũka. No igua ũrĩa nĩ ndona wanya wahahũka kũigua ũrĩ mũhonoku. Na ndũrĩ mũkũre? Na ndũrĩ mũkũre. Oi, ndauga Ngai atũiguĩre tha mũno. Koguo nawe nĩ waigua kwĩra Ngai agũkũre rĩu? Nĩ ndamaka nĩ ũhoro. Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai nĩ atũteithie. Thank you mũno my brother Njoroge. Thank you. Katoe thimũ ya mũico. My brother. Hello. Mary. Kwerwo atĩa? Ũkĩrĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Naivasha. Naivasha. Nĩ waigua ũhoro wa kũhonoka na gũkũrwo? Ndaigua kũhonoka na gũkũrwo wanja mũno ĩ. Weruta atĩa? Auga atĩ nĩakĩona njĩra kũu kwa Mwathani nĩ kũnini. Rĩu ye erutire ũndũ mũrĩkũ tondũ nginya ĩtuĩke wa mathaga nĩ mathingĩra nĩ tondũ yake mekĩra mathaga mothe. Mathaga? Okay. Rĩu ye erutire ũndũ nĩkũrĩa akaingĩra ikenero rĩu. Andũ rĩu okota mekĩra mathaga macio na ma moko. Haya. Thank you mũno Mary. Wow. Hey. Kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ kĩritũ. Arori ũhoro wa mathaga. Na kũu ikenero atĩ kana andũ marĩ na mathaga. Atĩ ta mindira ũguo kana ndũĩ kĩrĩa ingĩenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ ndũnauma harĩa kwanyu. Kũrĩa ndũnathi na mwĩrĩ ũyũ. Wathire wĩkĩ? Ndithire na roho. Spirit. Mwĩrĩ nĩ spirit. Nĩ roho. Na roho ndũgĩkĩragwo mindira. Ningĩ rũo ũcio nĩ wĩtĩkio wa akũrinũ. Nĩ ma. Akũrinũ ũmwe wĩkĩre wĩyohe gĩtambaya. Wĩkĩre gakuo kega karaihu tũhũrwo tũmakũnjo wega gakuo kega. Ũcio nĩ wĩtĩkio wao. Rĩu niĩ ndagĩcokire ngiuma na tikũgwa ndagũire. Tondũ ũcio warĩ wĩtĩkio wa mami. Rĩu niĩ ndiakĩnenehire ngĩgĩtĩkia. No nginya ũtue itua rĩu wewe. Ndĩtuĩre ni ũrĩa ngwenda. Na nĩkĩo ngure kũrĩtie nĩ hawa okire gũtigĩra ũkũrinũ. Nĩ harĩa bemenyire atĩrĩrĩ ũũ nĩ mami wetĩkĩtie. Nĩ mamu wahonokete. Nĩ mamu wahonokete. Na ũhonokio wa mamu wanyu ndũngĩkũtwara ikenero. Rĩu niĩ ndĩtuĩre itua ũrĩa ngwenda gũikara na Ngai. Ndĩrenda rĩu wĩtĩre andũ lounge thaa 8. Kwambia atĩa? Kwambia haha. Ndĩraremwo nginya nĩ kwaria. Mwĩrorere ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa kũrugũria VCD ĩno ĩretwo Bu harĩa CDF Hall Kawangware BP. Wacukĩra hau BP no hau nĩ ũkuona mbica yakwa ĩ hau ũguo. Ũkĩa ũnyitĩrĩre nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na wĩini tondũ nĩguo ndagĩcokirio nĩgetha hote kũruta na ndungatĩre Ngai na wĩini. Na Ngai nĩ ekũkũrathima. Hwainĩ kuma thaa 8. Kabisa. Koguo ithuothe kuma thaa 8 tũgũcemania harĩa CDF Hall Kawangware nĩkuo Virgy Ng'ash egũkorwo akĩrugũria rwĩmbo rwake rwĩtagwo Bu. Na nĩ wega tũthiĩ tũkĩmũnyitĩrĩra na nĩngwĩciria nĩ tũgũkorwo na kanya kangĩ angĩtũhe rũgano rũrũ raihu. No twage mathaa ma kũmenya maũndũ maingĩ. Rũgano rũrũ twaria na matemo nĩ tondũ wa mathaa. No ma nĩ atĩ no ũkĩhote gũgĩthiĩ kũu no ũkĩigue makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa agereire na maũndũ marĩa hihi atanyĩte gwĩka. Na we watwĩrorera na mawaigua rũgano rũu ndũgetĩkĩre onawe kwaga gũkũrwo tondũ hena mũtino mũno. Niĩ ndĩrenda mamu wanyu arĩ ho? Aca.
ona ciana itanakirekia rugano tondu rũrĩa ndagĩcokire na githe mũtũrĩ ndũgĩcoka kawaida na njoke Nairobi na ngĩũke rĩu ngĩgĩe kana kabisa rĩu kana rĩ ndetigĩra gũgatwara mami ndagakone no rĩrĩa ndathire ngĩgatwara akone ndacoka mami ndaikarire ihinda inene ona homa ndarwarire ũrĩa Ngai augĩte ona homa ndarwarire akomire agĩkua tondu wa mahinda na manama ni turiukana tugie na ihinda ringi nawe nigetha tumenye kuma hau ri ni maundu mariku wonete na hihi ni ati koguo mami ndariho no sisters ciaku ikire ho andu ta sister na baba nyuno kimugeithie njoro etagwo ndari njoro rutha ici Nairobi tondu ni agiukite igogona etagwo Francis Ng'ang'a Njuguna riu Nairobi baba ndakugeithia ndageithia my sisters and my brothers ni ingi kabisa ara mahikite na makahikania gwitu ndamugeithia na nĩ ndageithia ra turutaga wĩra nao kabisa na ndutaga wĩra harĩ ugo Hurlingham ugoka ngweje Hurlingham Hurlingham Fellas Barber Shop ndamugeithia Gukunguiya's Barber Shop nĩ ndamugeithia ara turutanagia wĩra nao na nĩ ndĩ na andũ mendete wini wakwa mũno no nĩ mone kuma gweta othe no nĩ ndamugeithia mũno na Ngai amũrathime na mweke wega na mũteithie kuhonoka na gũkũrwo kabisa nigetha tugatura hamwe moyo wa tene ni next week njuire no harĩ kumerera guka kwenjerwo hau Hurlingham Fellas Barber Shop hau no guka nyenjerwo koguo thengi muno Ngai akũrathime muno DJ Crystallers gwiciria nĩ harĩrie na rwĩmbo rwĩmbo rwa dada ruretu o ruothe ona korwo nĩ mbungu ici no tucokere mbu tũrũigue wega tondũ nĩruo tũgũkorwo tũkĩ lounge atĩ ruretu Buga ne guga bu rwĩmbo rwa Virgy Ng'ash reke twambe tũigue rwĩmbo